Jaya igoti inene rĩa Mombasa ici nĩcio mbica iria cieyumĩrĩtie rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine kwĩrwo 95 cira-inĩ wa ngero ya Shakahora magĩkinyio igoti-inĩ matongoretio nĩ mũhunjia wa kĩrĩra kĩogomu Paul MacKenzie gĩikaro-inĩ gĩa gũtua kana nĩ mekũrekererio na bodi. Maabitha a borithi mekorete na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũruta kwĩrwo ya kuma ngari-inĩ kuona amwe ao mahinyĩrĩrĩkĩire ũndũ matangĩrũgamia nĩ gũkorwo makoretwo magomeire irio. Kwĩrwo ya maigĩtwo handũ nja ya igoti nĩ gũkorwo matingĩrũgamia bao-inĩ gũkũ gĩikaro gĩa cira ũyũ gĩgĩthiĩ na mbere. Mwena wa thitango nĩ ũreganĩte na itua rĩa kũrekereria kwĩrwo ya na bodi makiuga ũritũ wa cira ũyũ nĩ mũnene na atĩ maya gwĩthara ona kana mathoge ũira kuona amwe a ira cira-inĩ ũyũ nĩ andũ matuainwo. We have established that there exist sufficient compelling reasons why these accused persons should not be given bond, and we submit that at this particular stage each of the accused persons from number 1 to 95 should not be released. Your Honor, bail denial is not to be used as a punishment. Mũcirithania Alex Ithuku ndanaheana itua igũrũ rĩa ũhoro ũyũ na ithenya rĩa ũguo athanĩte kwĩrwo othe 95 mambe matwarwo thibitarĩ gũkũ cira ũyũ kĩrarĩrio tarĩki 5 mweri wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.